riu kamwarire eh andu ni marauga ni urahurire Pastor Ben nodo hederia marokita kuria kwa muthuku kwa muthuku ni kwenda wire andu aya ati weduri nodo na Pastor Ben onomwe bwana sivive wenda kuga undoro omwe ni makite ri andu athi ane kio munyonaga ni mutiginyo na social media mutinyonaga Facebook mutinyonaga group ciothe tondu ni mwathani yahonokire ndi na miaka kenda ogoro ku mundu ujenjeirie muturire wakwa ni Pastor Ben ogoro ku mundu tutwaranite hanene ni Pastor Ben na tigo gwa ndu maraiga ni ndamenyire Pastor Ben atanoka kiungano kia IBCA ona atari akwiriria DPCA na atigite wira na kura tumite nake ni kura no ni mbakite muno no ni kuri urata andu maragia ithero urata ni Pastor Ben aranje ta baba ya murwaru tha thita cio tuko akaja tusamani fry tari ngari akakora fry over tha kenda tugathi kuona babao na aria moi ni ndaire babao igokona ria muico giathi na thakaramedi na andu ni mekugeria na ni ma tondu kengei asapotete ngagia mucii ngaka nyumba ngaka kabroti oteithio wake tondu arata mwake makahe mahiga arata angi ta bofam makangurira thimiti no wiru ucio ri arikie kumenya na rimwire uira ngai nie koro yakwa na ngai nio ebatwini nie ndaragia o uria twaragia na kengei jokes no ni ndirohigire na undu ni uri ihinda riaguo no nie ndaigaga atiriri kihumo ora jijigirimete kihumo kia idi no ndio yuguo no riri utoi doi ni ndirohigire ndiramenya no guyu ndu uguthie ni ngumenya kumagio muthi na andu mati ona andu magerie kana mendere matwini tutigatigana na kiengei nginya Jesu agoka no nie ngoro yakwa gutire munjitikitie ta kiengei ni ta mofam da confirm kugate kuringana na miario yakwa na kamori ati gutire bara eho gatagati wa kiengei na mutungatiri kamori.